ngeithika muno mwirori yakwa o kuria guothe ri na ngacokia ngatho muno ni uguo woka gutwirorera mahinda-ini gaka na ngakena muno na ngakwihoya angĩkorwo ũrerorera na ndũ-subscribe-ĩte ngakwiha subscribe o harĩa hothe ũratwĩrorera rĩ na gũkũ mũthĩ tũkĩrĩ andũ aingĩ twĩ na mũndũ ũgĩkaine ta DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star tũkĩrĩ na mũndũ ũkĩũkaine ta Ngatho TV na niĩ ndĩkĩrĩ haha karanja wa gatũ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media na ũmũthĩ nĩ twarĩ kũnyita ũgeni tondũ ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni wa mwanya mũno na kĩrĩ hana no gũcimairwo aracimairu no ona itegũtema rĩngũ rĩ nĩ ndĩrenda ndĩmũnyite ũgeni atũgeithie na atwĩre marĩtwa make. Yes, karibu sana. Yes, ndiyo Nauru. Njĩtagwo Charles Gĩcina. Mũrĩega? Nĩ niĩ wagitheka nĩ ndageithia ũrĩa mekũrĩa matwĩroreire tondũ nĩ njũĩ nĩ arata akwa. Yes. Na Charles Gĩcina nĩ kĩekaga? Charles Gĩcina nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ndanjĩtie kũina mwaka wa 2008 nĩguo wambirie kũina? 2008 nĩguo ndanjĩtie kũina na ndarĩ form 3 Ndakaine Secondary School. Tahutia rwĩmbo rũrĩa rwaku wainire rwĩ rwa mbere tũigue. Andũ aingĩ a thĩ no marathani maragarũrũka kwĩ ngai cia mĩhianano makariganĩrwo matũraga muoyo nĩkĩo ndakũhoya Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie. Wow, Ngai wa ma eonanie. Na nĩ eonanie kĩhinda-inĩ kĩu? No kũina twakĩinaga gwĩcia rĩu nĩ ndĩ kwĩonania. Na koguo rwĩmbo rũu rũtiahikire ũguo? Rũtiahikire ũguo although nĩ rwamenyekire gĩcagi. Rwamba weka wega mũno rĩu wamba tũcokie gĩcagi. Charles Gĩcina by the aciarĩirwo? Charles Gĩcina aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kanunga kũu nĩ Gatanga, Twĩkĩgoro location, Kanunga Twĩkĩgoro location, Kanunga sub location. Kũu nĩkuo kwa John Njagi? Kũu nĩ kwa Charles Gĩcina. Kwa John Njagi nĩ Nyĩrĩ. Ĩyo nĩ Kanunga ya Mũrang'a? Ĩyo nĩ ya Mũrang'a. Yes. Nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Gĩcina nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie gakĩina agĩkũra nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie kũina? Niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie no he mũini warĩ mũrata wakwa mũno nĩnderikaga rwĩmbo rwake wetagwo Rogers Kuria na nĩainaga ngaigua wega ngaigua nginya kũrĩra no Ngai nĩakĩmũhurũkirie. Arĩ wa nakũu kwanyu? Arĩ wa Kĩnyona. Yes. No ndamenyekire ũguo mũno. Arĩ igũrũ. Atĩetagwo atĩa? Tahutia rwĩmbo rwake? Ningĩrũririkana. Rwarĩ hiti. Ainaga cia country kana cia gospel? Gospel. Ainaga gospel. Marĩ kĩbindi kĩmwe na Ben Githae. Nĩ sawa. Charles Gĩcina akĩciarwo kũrĩa Kanunga? Yes. Kĩnyona? Akũra? Kanunga ya Gatanga. Kanunga ya... Kĩnyona nĩ kwa Wanji wa Cege. Agĩciarwo kũrĩa na Gatanga Mũrang'a na agĩkũra na akĩina form 3? Aina form 3 na ndaina rĩ ngĩka launching ya mbere. Na hĩndĩ ĩyo kũinagwo album? Kũinagwo album yarĩ na indo cigana? Nyĩmbo inyanya ona iria itoĩ kũrĩa ciathiĩ. Hatirĩ rwĩmbo rwamenyekire hĩndĩ ĩyo? Hatirĩ. No Ngai wa ma yamenyekire gĩcagi. Wakĩina wĩ form 3? Nĩndaina ndĩ form 3. Hĩndĩ ĩyo wĩ form 3 warutaga wĩra kana mbeca ũkũruta ndo cia kũina? Ndathiaga ũguo ndĩ thukuru ngendia tũmandathi. Gũtirĩ mwarimũ wamenyaga kana nĩtũkaga na mandathi thukuru. Ũkaruga ũkendia kana matũmandathi? Ngagũra ndathiaga ngaria na mũndũ ngĩra mandathi ma mbia cigana ũna niĩ ndendia rĩ nĩngũkũrehera mbia ciaku na niĩ njige ciakwa wega. Wakĩrĩ o broker njũgĩ. Ĩni niĩ ndanjirie biacara tene tondũ ona baba nĩarugaga tũmandathi no ndiakuaga make arugaga donati akahe mũithikiri na hĩndĩ ĩyo ndĩ secondary ndĩ primary ngahũthũkia mandathi Kĩgoro Njũnũ kũu twarethire nginya Ndũnyasa ngĩkamendia rĩu kũu guothe gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ nĩwe ndendagia indo cia stage. Ũgĩcokanĩrĩria mbia nginya igĩkinya cia kũina album? Nginya igĩkinya cia kũina album na nĩndirikanaga ndaumire thukuru nginya ngiuga Ngai wa ma wĩonanie.
ĩyo kĩrũmbo wega rwagĩciria ũguo kĩiga ĩni ndakinya mũciĩ rĩ nyamba ngĩtuagĩra ng'ombe mahuti ihenya nĩ baba arĩ mwaki mwaki atĩa auma mburu kamũrumagia wega wĩ mwanake ai ndakũgeithia ndatuĩra ng'ombe rĩ ngĩikũrũkĩra gwitũ ikũrũka ngĩambatĩrĩra ngĩkinya Gĩthumu kwarĩ na mũhũri wa nyĩmbo wetagwo Ambrose Wagaca ũhoro wa nyĩmbo cia Catholic nginya rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ ndaigua ta ikĩina na ndirĩ mbeca ona ciringi ngĩnjĩra angĩkorwo ndĩ na mbeca rĩ nĩũkũina tondũ we ũkĩrĩ mũrutwo no nĩtũkwenda kũigua ũrĩa ũraina ngĩina rwĩmbo rwa mbere akĩhũra ngĩigua mũndũ nĩarahũra wega ũguo warekondeire o gĩcagi ndarekondeire o gĩcagi ũyũ warĩhirio ndwarĩhirio na kĩ ndarĩhirio na kĩ album ng'ima na ndaina rĩ ndaiguire Ngai wa ma nĩahũra wega no ũrĩa rauma ndaigua ndarĩ wa Catholic rĩu thĩna warĩ mũgambo waku kana ũrĩa wainaga rĩrĩa kũina ndainire wega tondũ rwĩmbo rũu rũtainirwe rũraumire wega rĩ rĩu ndekire launching ndetĩte Nyambe na nĩokire amba ũtiga ũtakinyĩte kwa launching rĩu ũkũlaunchi ona album ĩyo ya mbere ũkũikara ta kahinda kaigana atĩa ngwĩciria ndaikarire mĩeri ta ĩrĩ kuma ndarũiyo rĩu album launchi walaunchagĩra kana ũgĩkaga launching nĩkĩweciragia ndamĩkire launching ndeciria atĩrĩrĩ njĩke launching nĩkĩni boost ngewithia rwĩmbo rũu rĩrĩ niĩ ndona rwĩ rwĩmbo rwega niĩ ngĩbanga launching ndabanga launching rĩ nĩndagĩte namba ya Nyambe ĩyo tene ngĩmũhũrĩra oi mathĩ ũbange ũke ũnyitĩrĩre njia nĩtũ ngĩhũrĩra Wagio nake njia nĩagoka Helen magĩũka o Gĩturo ACCNS moka rĩ manyitĩrĩire wega na gũtirĩ launching ndaneka ĩgoka oteo koguo nĩwonire kagĩna biũ ĩyo nĩyokirwo tondũ baba nĩokire guka wĩho wĩ ngumu mũno wetagwo Nduka Moja arĩ kuo cũcũ mũtigaire nĩarĩ kuo na o harĩa marĩ ndĩmacokagĩria ngatho tondũ niĩ nĩngoragwo njũĩ kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa gĩcina gĩa Chagĩnji tondũ gĩcina gĩkaine ta Chagĩnji na Chagĩnji nĩndanaigua nyĩmbo cia nginya ikĩhũrwo redio-inĩ tene kana nĩ rĩtwa wacenjirie niĩ by then niĩ Chagĩnji okorwo ndĩrendie ngĩkũgĩ tene Chagĩnji nĩ niĩ haya ĩni na he rwĩmbo rwaku rwathakwo mũno media-inĩ gĩtiribũ ndikana nĩ 2015 ndũngĩreta wĩna gwaka kĩ ngagĩthimage nĩ rũkarati rwaku kareta hutia rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ndĩ mbere yaku ngĩkũria we mwathi ũtũre ũngitĩire gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere kĩoaire gĩgĩcangarare gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere kĩoaire gĩgĩcangarare kĩoaire gĩgĩcangarare nĩwamakia rwĩmbo rũu nĩ rwaku nĩ rwakwa rũu na rĩu ai woka gũcenjeria kũrĩtwa tondũ niĩ ndarũĩ Chagĩnji na nĩrwahũrwo mũno nĩ amemerekia marĩ kuo na no ndĩmagwetia PM na Macang'i na mũndũ wĩtwo wa Mũcoba mheshimiwa na agoka igongona ndĩnarĩo no reke twambe tũthiange nĩndamba ndamaka tondũ niĩ mwĩroreri rwĩmbo rũu nĩ ndarũĩ mũno na nĩ rwahitĩte mũno ndiraririkana kana nĩ 2014 2015 rwainĩte rĩu rwĩmbo rũu ndarũire 2014 na itanarũina rĩ niĩ ndacemania na David Mabo taũni niĩ ndiamuonete niĩ ngĩhĩtũka ũguo rĩ ndaiguire mũndũ wahutia ũguo toka ũkagĩcina ĩkĩona nĩ Mabo akĩnjũria mũndũ ũyũ nĩũmũĩ ndimwĩra ndimũĩ no nĩnyonaga ta ndamũĩ akĩnjĩra wetagwo Ribari mwenyewe anjĩra Ribari mwenyewe rĩ akĩnjĩra oe namba yake mũndũ ũyũ nĩagagũteithia mũthenya ũmwe niĩ ndainũka rĩ tondũ ndathiaga gĩcagi-inĩ ũguo ndathire mũthenya ũngĩ ngĩcoka Nairobi ngĩambia kũririkana nderwo nĩ Mabo atĩrĩrĩ njarie Ribari nĩekũndeithia kũhũra nyĩmbo ciakwa amba ũtige Mabo nake rĩu mũrutanire kũ na Mabo hĩndĩ ĩyo nĩainĩte na nĩahitĩte nĩekaga magongona gũkũ St Andrews na niĩ ndathiaga mũno kuo nĩanjũĩ
Ndio no uma cukuru. Ndio nĩ nyumĩte cukuru na ngoka nayo. Rĩu na nĩ twambire twarũga kũrĩa kwa raunchi niĩ no ho kwambĩte no ho wambĩte gũtũtigaga na mũthikĩrĩria tanarũga kũrĩa gwa gĩthima gĩtherere. Rĩu raunchi nĩ weka anyambere nĩ moka. Anyambere nĩ moka. Nĩ ndarĩha macini aya kĩmenya aya gũkwanĩria go nĩ agĩrire. Mbeca iria ciatigarire rĩ niĩ ndebangire ũndũ hande ya rũciũ tũhingĩte thukuru ikũrũko Nairobi. Ithe arĩa nĩ wagĩa ndanjĩte ndakinya Nairobi ndĩmũhũrĩre ndakinya Nairobi gwetha thita no ndahũrĩre thimũ kĩnjĩra ngoragana ngĩmũkora niĩ ndirĩ Nairobi na ndiũ ũrĩa ndathiaga ngamũkora niĩ ndathiĩ rĩ kĩnjĩra studio nĩ wega Taina Ina agĩrĩha agĩnũka wĩho no rũtirĩ rwarĩka nginya ũmũthĩ rũndai kũndainĩ aja nĩ ũratũrũgarũria mũndũ ũyũ rĩu hĩndĩ ĩno Elizabeth Nyambere wa metoro ũguo na wagio na moka matigũkũrĩhia Nyambere ndamũrĩire kanyamũ kanini na wagio karĩ kanini no ka Nyambere nĩ karĩ kanini no nĩ kanene koguo harĩ wa maiguithanĩtie nĩ ũgekĩra maguta na ndahotire kũmarĩha na gũgĩthiĩ wega. Koguo launch nĩ wonire mbia biũ? Nĩ ndonire mbia. Wonete mbeca ta cigana hĩndĩ ĩyo by the way? Tũthorie. Launch nĩ ndonire kĩndũ 50. Nyonete mũno. Nyonete mũno. Ndĩ mũrutwo hĩndĩ ĩyo. Icio nĩ nyonete biũ wega. Mũrutwo 50 ona 50 ona ndakĩhutia ndĩra ndeu. Na toko wahutie cia cithirĩte ũguo. Ona nĩ cigũkĩhe ihetũkĩire. Rĩu ngĩkĩrĩkia thukuru. Ndarĩkia thukuru ndambire gũthiĩ Thĩka ngĩanjia kwendia air fresheners. Na ndendagia air fresheners rĩngĩ 100 karĩ ũmwe. Ona mũndũ wakwandĩkĩte? Nĩ mũndũ wanyandĩkĩte. Na twakoma rumu ĩmwe tũrĩ othe airĩtu na anake tũtirĩ kĩrĩa. Atĩa. Kana hĩndĩ ĩyo mwagomaga kũ? O kũu Thĩka. Rĩu mũndũ agakombora yarĩ ta horo? Yarĩ ta horo ta ĩno. Rĩu akombora rĩ rĩu nĩkũ mũrakoma. Na kĩrĩa ũrathũkũma no kĩo rĩrĩa. Nĩkĩ ndĩraovathinki atĩ mwakoma airĩtu na anake kũndũ kũmwe? Twakoma ithuothe. Na inyuothe mwarutaga wĩra ũmwe? Twarutaga wĩra ũmwe wa kwendia air fresheners. Na ũrathũkũma kang'ori. Na nĩ mũrainũka na air freshener icio? Ĩni. Ũkanunga wega kũu Takĩ. Atĩ wendia air freshener igana rĩmwe? Ngathũkũma ng'ori. Wathiĩ ũkarĩa kĩngumu na hau ũkainũkia kĩ. Na rĩu wendagia ta cigana ũguo? Mũthenya wa thũkũma ta mbeca cigana? Air freshener twendagia ithano. O ithano? Ithano. O ithano rĩu ũkarĩhwo ciringi 25? Ũkarĩhwo ciringi 25. Kuo nĩ kĩmũrĩu air freshener. Ndũgathũkũma 25 mũthenya. No ona hau ndũkĩrĩ na tha tondũ nyũmba nĩ ũkĩrĩhĩirwo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndĩronire kawĩra kau ta gekega ngĩta mũtangathi ũmwe mũnene mũno wĩtagwo Maina Kĩrumo tũthiĩte kwaria na gũkũ Naivasha ũrĩa rĩamuoire mũthenya ũngĩ ndiakorire mũndũ kũu. Wamwĩtĩte onake endie? Ndamwĩtĩte onake endie. Nake endie arĩ mũcũnanĩire kana? Yũria ngwĩre. Onake kũringana na ũrĩa niĩ ndamũrorire rĩ mũndũ ũyũ no muoye. Mwĩroreri niĩ nĩ ndageria kuma harĩa makoma hamwe marĩ othe na nĩ ndaremwo biũ. Mwakomaga atĩa na nĩ ũkĩũĩ mbia cinjenda gũtirĩ hĩndĩ njenda cingĩkĩiganĩrio. Gũtirĩ hĩndĩ mbũri ingĩkĩiganĩrio hamwe na ngarĩ. Ona mũrĩ ingĩ. Twarĩ ingĩ. Rĩu nĩ mũkũiguanĩra thoni. Ona marĩ athaka. Mwakĩhoria thitima. Ona mũhorie. Rĩu marakoma hao na inyuĩ yanyu. Rĩu nĩ kambuni ya mwandĩkĩte kana nĩ mũndũ? Twandĩkĩtwo nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio nĩ atũtunyaga mũno. Na ndĩmũririkanaga. Hĩndĩ ĩyo no ima form 4 ũguo, kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 2011 ndauma form 4 ũguo December-inĩ. Rĩu January rĩ reko ndathiaga Ngaina na gũkũ Zambezi kwa Reverend KK ũyũ wa Coro. Na ndaina rĩ he kairĩtu ndonire
gathaka mũno hĩndĩ ĩyo. Ndikwaria mũno atikagĩciria maũndũ maingĩ. Yehe aria. Nguga kairĩtu kau rĩ, nĩko kanjetheire wĩra wakwa ũrĩa ingiuga warĩ mwega wa mbere. Kanjetheire wĩra wa gũkama. Kĩo ũragĩtheka. Ĩni. Ũragĩtheka ta wĩra wa gũkama wĩ mũru. Kanjetheire wĩra wa gũkama na kũruta gĩcoro. Na ũkĩra 11 rũcinĩ. Na ndarĩhagwo wega bethe ndarĩhagwo 3,000 mũico wa mweri. Kũu nĩndĩrathũkũma wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo nyaka kũu. Kũu nĩ Zambezi. Na ndathũkũma ũguo rĩ, nĩndekorire nĩndabanga na Gĩthũrai. Ũndũ ũyũ wĩra ũhoti. Gĩthũrai. Gĩthũrai wambĩtie gũikara rĩ? Ndiaikaraga thĩ Gĩthũrai, ndaikaraga ona kũu Zambezi. Tondũ nĩtuoire na mũtungatĩri wa Gĩthũrai, ndiũĩ no ndĩmũgwete. Mũgwete? Etagwo Kĩpingure. Ngĩbanga igongona na ngiri 3 ndĩrathũkũma cia gũkama. Ndabanga igongona rĩ, na tũkĩiguithania gwĩkĩra kũu. Na ngĩmwĩra we no ũkahoera CD yakwa. Na ngĩta Jeff Kuria MC. O 2011? Hĩndĩ ĩyo nĩ 2012. 2012 hĩndĩ ĩyo. Na ngĩta Jeff Kuria MC na agĩũka. Na magĩũka na mũini wĩho warĩ wetagwo Obedi kũrĩa thĩ. Obedi wĩho. Wetagwo Obedi. Ndiĩ kũrĩa thire. Na magĩũka makĩni support mũno nĩmanyũmĩrĩirie mũno. No rĩu mũtungatĩri rĩ, ngwĩciria nĩonire gĩcina haha nĩekuona indo. Acoke amonyoke ũguo. Ndiabangĩrwo rĩu amba ũrĩhe horo. Nĩndarĩ kĩndũ. Makĩhinga mĩrango gũtirĩ kũingĩrwo. Rĩu niĩ andũ moka rĩ, magĩkora kũhingĩra nĩ Jeff Kuria gũkĩte kuona no kũhana mahanire ũguo. Tũgĩtigwo na Jeff wakwa, rĩu mahingũrire rĩu andũ mathiĩte. Rĩu Jeff akĩnjĩra gĩcina rĩu ũguo kwahana rĩ. Tũkwana twarugũrie rwĩmbo. Niĩ ndigũkũrĩhio nakĩ. Rĩrĩa ũgateithĩka rĩ, ũgateithĩka. Amba ũtige gĩcina. Connection ĩno ya andũ ũguo rĩ, nginya Pipi Ngure na mũratuĩke mũrata waku na Jeff Kuria rĩ, mũkũrutana kũ? Niĩ ndiũĩ. Ndimenyaga ũrĩa ũthiaga. Na njĩrĩ connection ciakwa na KK. Na Nyambere. Na Wangiri. Rĩu ndamaigua magĩũka marĩndĩ-inĩ ngoya tũnamba. Ndaigua nĩ waina wega mũno. Ũcogothi tũgatura ndũgũ. KK twacemania nake Kesha yarĩ ti Kesha twacemania nake event igongona tarĩ ĩbangĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ. Ndaumire gwitũ magũrũ ngamuone. Kĩhumbu-inĩ ndĩkũĩ mũno. Nĩndĩrakuonire twatũmana twĩna na kũu nĩ ta kuo nĩ gĩcagi witũ na kũu no ndũngĩka. Twathiĩ Kĩhumbu-inĩ rĩ, wona haha mburoti ya Kĩhumbu-inĩ tigana kũrĩa thutha haha bara-inĩ ya kuma bara ĩno ya kuma Gatanga ũke wĩingĩre Kĩhumbu-inĩ Girls wĩikũrũke thabarĩ he kanitha wĩna hau wĩkaga warĩ wa mbũri mũkaga warĩ wa ngawoya ndikĩũĩ geography mũno na kũu tũthiĩ na mbere. Niĩ ndathiĩ kũu rĩ ngĩona KK na ngĩmenya ngĩũria no nyingĩre ndũngĩingĩra ũtarĩhĩte ngĩmenya ndirathiĩ ngũikara nja nginya ũguo. Rĩrĩa atuire kuma KK tabaũke ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo Gĩcina nĩ kũina nyinaga. Na ndamwĩra nĩ kũina nyinaga rĩ, ngĩnjĩra ngĩmwĩra ndĩna launching Sunday ĩyo ĩngĩtigĩra nĩroka ĩgakorwo kanitha-inĩ wa Idi wa Ndonyi ya Cege. Ngĩnjĩra sawa Sunday ũgoka mĩtambo-inĩ. Amba ũtige. Na tũtiarĩtie mũno. Anjĩra Sunday ũgoka mĩtambo-inĩ gwa Cege. Sunday ũyũ ingĩ niĩ ndarire mami mũhe fare ndĩrathiĩ gwa Cege nĩngũmũgeithia. Atĩ wĩ launching Ndonyi ya Cege na launching ĩrĩa ĩngĩ kana no ĩrĩa ya mbere ĩrĩa wetete ya Nyambere? Ĩno nĩ ya kerĩ. Nawe. Rĩu ĩno tigana ĩno ya Gĩthũrai, ĩno nĩ ya kerĩ ya gĩcagi. Tondũ ya mbere yarĩ tũtarĩrie ya mbere ya Gĩturo yarĩ ici ciene cigĩturwo. Ya kerĩ nĩ ĩno ndekĩra Ndonyi ya Cege kanitha wa Idi. Na nĩyo ndetĩte KK MC. Na akĩnjĩta mĩtambo-inĩ na ngĩkena mũno na ndanjia kuona Ngai.
Rageria. Ndathi rĩu gwa Sawa rĩ, agĩkĩra rwĩmbo rũrũ ndĩhĩte mbia na ciara ũting'ĩre. No ndarwĩkĩrire rũine na kũrĩa. Wĩnaga na gũkũ tũrĩ, thauti citũ nĩcio ciaiguĩka na gũkũ nja. We, niĩ rweciria ndakenaga atĩa ndaigua rwĩmbo nĩ rũrũ rũraina. Tondũ mũnyaka wa Ngai twarĩ na Karwa Jason. Karwa akĩnjĩra gĩcina rwĩmbo rũu nĩ kũrũra. Mimi nĩ kĩbindi kĩrĩa kĩanĩrĩkĩte magegania igĩrĩ itina ici. Rĩu niĩ ngĩteanĩria hau tukiuma hau pipi kule rĩ nĩndaiguaga ũrĩa ahunjagia wega ngĩũka ngĩmwetha nginya kanitha-inĩ gwake tũkĩgĩa ndũgũ tũkĩanjia gũthiĩ makeca nake twathiĩ makeca kanjĩra gĩcini gatwa nawe tũkagĩa ndũgũ ngwĩciria endaga rĩrĩ nduĩke ũmwe wa mũciĩ kao no rĩu nani rĩ he harĩa ngoro yakwa yarĩ rĩu niĩ ndarĩ wa nderi rĩu hĩndĩ ĩno mũrainteract nake ũrĩa Ozabezi ũngĩkama na ndakamire kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ kwa mũthuri wĩtagwo Rĩigũ nake nĩngũmwĩta ihinda rĩakinya gũthũkũma ngiri kenda no cio ciarĩrĩirwo ciarĩirwo Gĩthũrai no ti ahiki igongona ngiuma hau Jeff kuri ndimenyaga kũrĩa twacemanirie ũcio no beba ya Ngai nginya-inĩ aya mambo mũgũcemania ini twacemanagia na gũkũ koguo nĩwe tũmaga mũno ũini-inĩ niĩ nĩndetũmaga mũno thikũ cia kwĩra Ncing'i yanekĩrwo St. Andrews nĩndatĩra waimaga o gĩcagi hĩndĩ ĩyo ndigĩũkĩte Nairobi ndigwĩciria kwĩra Ncing'i yanekĩrwo Bruce Prince nĩndatĩra kuma tene gwĩciria no kahinda ndĩrambĩte kwĩgũra mburĩki nĩ kũrigwo nĩ atĩa nĩ ũndũ wa 1 2 3 1 2 3 nĩ kuga kwaga indo kũhara gũcũrwo nĩ rĩo gũtiaraga ũguo mũndũ rũme wothe nĩ acokaga na thutha rĩu ke twambe tũingĩre rwĩmbo rũrũ rwaku rwa hiti mũno rũrũ rwa gĩthima rũrũ rwĩmbo kũina rĩ rwĩmbo rũ ndamenyire 2014 ndarũina rĩ rwagĩire favor mũno ndatwarire ribari Tiripari waruthakire wathakirwo nĩ Mansai Manakata na maruthaka baba ũrire thimũ kire ndaigua mũndũ ũraina tawe koguo mũkwendia rũĩ atakĩ we ndahũrirwo ndĩ Gĩthũrai ngendia CD cia Samiru koguo nginya nĩ mũcemanirie na Samiru ngũ hĩndĩ ĩyo twendagia CD nĩgetha nyone mbia cia kũiga twendagia na ngari ya Sakuti Samiru ngũ nake mũkũrutana gũkinya atuĩke atĩ nĩ wĩra akwandĩkĩte ta mĩeri ĩtatũ kũrĩa gũkama nĩndatiga ngĩnjia kwendia tũmandathi ũguo tũkĩrema no ndathiaga ndendia mandathi atwarĩhagwo ciringi 10 o bagiti ũkarĩa merĩ oya bagiti ũkaga kũrĩhwo ũkaga kũrĩhwo kana ũkarĩa bagiti ng'ima korwo thũkũmĩte 50 cia mbeca rĩu cia kũrĩha ukona rĩu no kiumĩrire ũguo ngĩtahĩra andũ maĩ hau Zambezi gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ Zambezi ngĩmenderia matumbĩ niĩ ndĩ mũndũ wa gwĩtũma ndamenderia matumbĩ ma mũico ndendirie mathiko mandemendia ngĩrĩkania na matumbĩ no gacidi karĩa kauma no nginya ngĩakendia atĩ matumbĩ ũkwendia nginya mathiko mandemendio mathiko mandemendio akĩrĩ juice hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩkia kwendia matumbĩ naiguaga gwĩta Samiru ngũ na he hĩndĩ ndirĩga gwĩka Samiru ngũ interview nake na ngĩigua nake no arakũmenya nĩ wamwendagĩria CD Samiru ngũ mũkũrutana Samiru ngũ rĩ nĩainaga mũno kanitha-inĩ kũu gwa KK na kwanja arĩ ũmwe wa praise and worshipers nĩainaga wega mũno ngaigua mũthuri no nyende tũtuĩke arata tũgĩtuĩka arata niĩ ndiamwĩrire nĩ nyendagia CD ngari ya Sapricha yandĩkĩtwo Sapricha the DJ na thutha ĩkĩhĩtũka ngĩoya namba tondũ yarĩ na namba ndĩmwĩra ũi Sapricha ndũhe wĩra agĩũka mũthenya ũngĩ ngĩmwĩra nĩ ndakwĩrire ndĩrenda wĩra akĩnjĩra ingĩra ngari twathiĩ kwendia CD cia Sami hau Sami twacemania nake akiuga mũndũ nĩ mũrata wakwa tondũ tũronana kũ kanitha-inĩ
tũgĩthiaga koguo akĩni trust mũthenya ũmwe akĩhe CD ciake ngari na CD ndĩmũmanĩnjĩre niĩ na wana wakwa na ũmenyi mũingĩ wakwa rĩ ngiuga gwĩka ũrĩa ndereba nyonaga agĩka ndereba wake rĩ ndiũĩ gũtwara ngari niĩ ngĩthiaya akũneire nginya ngari ai nginya kuone ngari nĩ ndĩo wĩna driving nĩgetha ndirĩ nakwa ndiũĩ gũtwara ngari kuo ndi license thiaga kũu mabuti-inĩ ngĩmenya gũtwara ngari nĩ ya Samirũngũ na ngiumĩria Gotige Samirũngũ nĩoĩ gũtwara ngari kana gwathire hĩndĩ ĩyo ndoĩ nĩ njũĩ ndoĩ ndiũĩ kana nĩ ndoĩ no nĩ njũĩ ngari ĩyo rĩ nĩ arĩ na gĩthimi kĩo athimaga nakĩo akamenya harĩa ngari yake track ngiumĩra bara njikũrũkĩte ũguo nginya Zambezi harĩa petrol-inĩ na ndiamuonete thutha wakwa okĩrĩra nduthi akĩnjĩra ta ikĩrora mwena ũcio ũngĩ amakĩte nĩkĩ ndathire ngĩoya mũiki na nginya Zambezi ũrĩa ndĩraigua ndĩkĩrĩa wĩna mũtoka hĩndĩ ĩrĩa rita rĩa mbere gũtwara ngari rita rĩa mbere ai ũngĩoya ngari atĩa gũtwara rĩa mbere ngĩagũthire ngari na gũtirĩ mũndũ ndagũthire na ũkĩoya ngari rĩa mbere na ũkĩoya na ũgĩthiĩ ũkĩoya mũhiki ũkarũria ngĩrũria biũ rĩu niĩ rĩ tũkĩendendia CD ciake niĩ ngĩhota kũgũra karendio ndagũra karendio rĩ ndathiaga ngagũra CD harĩa tuoyaga icio Samirũngũ na ngenderio wega rĩu kaingĩria kũrĩa twendagia we tondũ no endagĩria rĩ mathiĩ rĩ mwanake mwahanaine ũrendia CD gũkũ egũkiuga atĩa we gĩtiko kĩirwo CD rĩu we wathiaga ũkarutithia CD cia Samirũngũ ũkambia kwendia ndathiaga ngagũra o harĩa tũgũraga na we hĩndĩ ĩno ciaku nĩ ũrendia nĩ ndĩrendia ciakwa no citirathiĩ mũndũ akĩendagia kĩrĩa kĩrathiĩ ĩni angĩkorwo ũragũra CD ya Samirũngũ ciringi 50 ũkamĩendia igana rĩ ndũrĩ na 50 igũrũ ũkĩendia CD 50 ũgathũkũma ĩni na hĩndĩ Samirũngũ hĩndĩ ũngĩmwĩka interview nĩ atwĩrire agũcamũrire hĩndĩ agũcamũrire rũhĩ mũno mandacamũrirwo harĩa nĩgwathiĩte atĩa wethe nĩgetha ũcamũrwo ta ciume from the horse's mouth ngari yake rĩ twacemania na hĩndĩ ĩyo twendagia CD cia Wamũyũ twambatĩte karĩma getagwo Kagoco twambatĩte karĩma kũu tũkĩrana kũu nĩ Samirũngũ ĩberĩte hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraigua ũrĩa ararangia na kũu tũgĩkinya Karatina rĩ twanjia kwendia CD rĩ ngĩona nĩ arũgama okire ihenya we gĩcina nĩranjia CD we gĩciara thitima na wenda gũcokia mũndũ kagũthagwo niĩ ndingĩcokia tondũ namenya rĩu arĩa na crowd hau andũ nĩmamũĩ na nĩmamwendete maya andũ nani kũnjũkĩrĩra na we nĩ ũkĩiyĩte ndĩwaiyaga hĩndĩ ĩyo ĩndĩ ndũngĩkĩrega no ndũkĩiyaga nĩkĩwĩkaga nĩ kũrutithia CD ciake kũrutithia ndathiaga ngagũra harĩa arutagĩrwo ciokaga na maratathi o macio make so tikũiya ndaiyaga nĩ kũgũra ũkendia no biacara ta ĩrĩa ĩngĩ tondũ mbeca rĩ niĩ njũĩ ciacokaga gwĩcama atĩa we hĩndĩ ĩno ũramwenderia CD we ona 50 ĩno ndagũra CD na ĩyo nĩ ya Samirũngũ no rĩu ĩno ndendia rĩ nĩyo yakwa hĩndĩ ĩno akwandĩkĩte rĩ akũrĩhaga atĩa he CD CD twarĩhwo ciringi 10 rĩu we ũkĩũhĩga mũno ũkĩambia gũcigĩrĩra the sauce ĩni ukamenya rĩu haha kũrĩa 50 haha ũrarĩ 10 nĩ ahega kĩrĩa wera ũgwĩkĩ agĩkire rĩu agĩkũnyitha agĩgũtandĩka wega ĩni no nĩnjũĩ tũtirĩ mwaki rĩu hĩndĩ ĩno akũhũra hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũtiga rĩu gũciendia ndigũtiga ndige kwendia CD nĩcio ndĩrarĩ niĩ ndatige CD digital yoka na tondũ hĩndĩ ĩyo Samirũngũ nĩ akĩhitĩte mũno rĩ ndũgagĩthũkũmaga mũno
Kwanja nona CD ya maithori. We. Yo gata ni CD njega muno. Magana nuthu. Akiria 50 karia 50. Koguo arĩ na indo piũ hĩndĩ ĩyo. Ai piũ. Gicoka tukiendia CD cia Manyarĩ. Kau niko kahire indo wega. Mĩciĩ nĩ ndogo. Ona koreko ũguo ũrathiĩ kuoya gapaira gaka. Kau reke kwanja ngwĩre ma. Kau hakinya nĩ haida. Kau nĩho twaturagĩra mũthuri ũcio. Na ndamũna ithabu ũrĩa rĩhana. Ndamenyaga harĩa ndaiyĩra. No niĩ ndathiĩ kũrora rĩ, nĩndĩrona haha ndũcire mũthuri. Koguo ũgatwĩtĩkanĩria Gĩcina arĩ mũici nĩaiyaga indi. Na no araina kĩgoco gũkũ. Harĩa ndamenyire nĩ njiaga andũ aya rĩ, nĩthiĩte gwĩka ithabu rĩa Wanyoike wathiĩ gũkua. Reka ithabu anga ndĩ mũici we. Nĩ njĩraga mathabu nĩmaigananagia. Sapricha nĩ anjĩraga Gĩcina mũndũ nĩ arambia ciothe, tondũ mũndũ nĩ athiaga rĩmwe cikaga. O icio ũramũiya rĩ, ũkamũne cio. Rĩu hĩndĩ ĩno wathũkũma ta mbeca cigana ũguo tondũ ndĩraigua ndĩ curious. Nĩ ũkũnyita rĩngĩ ngiri 50 gũguo kĩgate. Icio ndwanyitaga. Rĩu mũthenya rĩ, wonaga ngiri na matano nginya mũcara wa. Na cia ngĩmarona ciringi magana matano magana merĩ. Mũndũ ona wainũkaga na igana. Yathire aturura na kũu Gĩcina oka akĩenderia mũndũ CD igĩrĩ ithatũ. Akamũkinyĩra. Wakĩendia CD na wagĩtonga rĩu hĩndĩ ĩno ũrendia CD nĩ ũgwĩciria we ũine nyĩmbo ingĩ ciaku. Tondũ wandainire Gĩthima na CD cia Samir ũguo ngĩcoka ngĩina Ngai ũngĩndiũkĩria mũtũrĩre wakwa maũndũ makwa nĩmekũgacĩra Mwathani mũtũrĩre ũyũ wakwa nĩkũgĩa cama na ũrĩa ũngĩ wa mũtũrĩre To cut the long story short, thaa ici wĩna ta nyĩmbo cigana kana album cigana? Kĩheane na rwĩmbo rũmwe na nyĩmbo cirorete 50. Nyĩmbo 15? Already nĩ record na ithatũ ti njoe video. Icio ingĩ ciothe cina video? Icio 15 cina video, hena ithatũ itarĩ na video. Rĩu he nyĩmbo icio ciaku nĩ ũrĩkũ ũiguaga? Nĩ nyĩmbo hutĩria nyĩmbo iria ũiguaga ici nĩ ndaithĩte piũ piũ ũtahutĩrie twĩna mwĩroreri? Makũmbĩ to marĩa warũgamire, makũmbĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ, na nĩkĩo niĩ ndahoya ndũgamĩiria makũmbĩ, na mũtũrĩre wakwa nĩkũgĩa cama. Ũngĩ? Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ndĩ mbere yaku, gĩkũria we Mwathi ũtũũre ũngitĩire, Gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere, kĩeho waheire gĩgĩcakare. Ũngĩ wa mũico? Ngai hũra ũthiũ waku ũthorererie, ũigue mahoya makwa ngĩkũhoya. Ngai hũra ũthiũ waku ũthorererie, nĩndĩramenya wanyona nĩ ũkũnjigua, nĩndĩrĩmeraga ũrĩa ũrĩ mwega, nĩndĩrĩmeraga ũrĩa wĩ mũthingu, nĩndĩrĩmeraga ũrĩa ũrĩ mwega, mona mawĩko marĩa we ũnjĩkĩire. Nĩ harĩ rũngĩ rwĩtagwo Gĩkũgi. Gĩkũgi ona nĩ ndarona kĩina haha tũrũgĩtie. Ũngĩgetha waru nĩgetha ũige mũthithũ, menyerera harĩ iria ciĩtagwo Gĩkũgi. Gĩkũgi gĩthũkagia waru ngũnia ng'ima, wĩrĩgĩrĩire wĩna mũthithũ ũkahũta. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana Gĩkũgi, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana Gĩkũgi. Gĩkũgi gĩthũkagia waru ngũnia ng'ima, wĩrĩgĩrĩire wĩna mũthithũ ũkahũta. Wow. Na ona itanamba gũkũria nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ tondũ nĩ ũkũnjĩrĩte wĩna launch rĩ. Ũini nĩ ũkũhete kuma rĩrĩa wambirie kũina no uge ũini nĩ ũkũhete mbeca kana wĩra wa ũini nĩ mwega? Niĩ no njuge wĩra wa ũini nĩ mwega. Yes, ndũhete mbia ndingiuga nĩ ũhete, no nĩ ũhete platform. Na platform ĩyo nĩyo ndĩrarĩra thaa ici.
Yes. O platform ĩyo no ũrarĩra nginya thaa ici. Eh. Rĩu wĩna launch Mr. Gĩcina. Eh. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu wa launch? Ndĩra launch rwĩmbo rwa Gĩthima Gĩtherere. Na nyĩmbo nyingĩ mũno ta ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo wĩ mũnene Ngai. O, nĩ ta nyĩmbo ciaku ciothe ũra launch. Ndĩra launch ciothe. Eh. Igongona rĩrĩ rĩaku rĩa launch nĩ rĩarĩ? Rĩrĩa Sunday no. Mweri 21 wa April. Mwaka wa 2024. Gũkũ tũrĩ gũkũ nĩ Blue Springs Hotel na nĩ horo-inĩ ĩno tũrĩ. No gũkũ tũrĩ? Gũkũ tũrĩ. Na niĩ ndanyita andũ othe ũgeni. Mamago wĩtĩte andũ ta ũguo nĩ ũtangĩenda atĩre rĩngĩ ta inya cio nginya ta ciendagĩria CD na Samirongo ũcio wa gũcamia nĩ metĩte. Kwanja Samirongo mũno rĩ. Samirongo no nyende ndakanageri gũtĩra. Please Sami ũkanatĩra. Na rĩu nĩ wakĩmũhereire nĩ gũkĩmũiya na inyuĩ ndarĩ ũngĩ wakĩiyaga. Mũthenya ũcio nĩ ngamũherera haha mbere. Haha mbere kwanja nĩ ngera MC nĩ kwenda kwaria na Samirongo mbere ya andũ aya othe. Ndĩmũherere tondũ nĩ mũthuri mwega. Rĩu nĩ mũtungatĩri mũnene mũno. Nĩ arangenia mũno rĩrĩa nĩ ũmwĩtĩte personally. Nĩ ndĩmwĩtĩte. Although nĩ mũndũ nĩ agĩtigagĩra. Wagĩtigĩra kĩ? Maguta nĩ metigagĩra o hanini. Kwĩragwo kĩrĩa he thimũ yugagwo iguoya citikona mũciĩ wa makuo. Nĩ njĩtĩte rĩrĩ. Mheshimiwa witũ wa kũrĩa Maga wĩtagwo Betty Maina. Na nĩ ndĩrehoka Ngai nĩ akamũteithia. Nĩ ndĩraga kwaria na Mheshimiwa witũ wĩtagwo Karuya Junior. Kĩgucĩrie CS witũ. Wĩtwo Moses Kuria. Nĩ mũthuri mwega. Na nĩ njĩtĩte ndama mobile spares. Hena gĩtonga gĩakwa kĩrĩa kĩnyandĩkĩte gĩtagwo Elgon Towers Construction Limited. Nĩ ĩno wĩkĩrĩte Elgon Towers. Aya nĩkĩ mekaga? Aya nĩ gwaka makaga na nĩ magakorwo kuo. Ũcio nĩ magakorwo na kabana kao. Ti kabana kao nĩ bana yao. Na nĩ mũgatarĩrio wĩra ũrĩa kambuni ĩno ĩrutaga. Yes. Wenda ũgĩtarĩria hanini? No ndĩmũtarĩrie. Kambuni ĩno itũ nĩ twakaga gũkũ ũkĩandĩkĩtwo no tũrĩa wandĩkirwo rĩ. Nĩ twakaga, nĩ tũcoraga manyũmba, twĩkaga repairs and maintenance na gũtirĩ ũrĩa tũtarutaga wa mĩako. In short, nginya kwaka rangi. Nginya gwĩkĩra mĩbaibũ ya thitima na maĩ. Yes. Good. Gĩothe gĩtagwo gwaka. Good. Na ũngĩkorwo wĩ hau na ũrĩa wakĩenda gwakĩrwo na wakĩigua mũini ũyũ nĩ magĩakaga na kambuni ĩtagwo Elgon Towers Construction Limited. Ona Kĩnyua Iratũ. Nginya Kĩnyua Iratũ nĩ mwĩtĩte kana nĩ wakaga. Mama Norazi nĩ akorwo gũkũ. Gweta othe arĩa magoka. Mũndũ agĩũka nginya ini. Mũrage ona China. Akauma China oke. Akauma China oke na acoke. Nũngĩ Ndaruja Contractors. Onake agakorwo gũkũ. Hena Kemuma Engineering Systems. Icio nĩ kambuni iria ciothe kwĩkonsete. Magakorwo gũkũ. Niĩ nĩ njũĩkaine akamateithia. Hena mũini wĩtagwo rĩrĩ. DK Karanja. Nĩ egũka. Ũinĩte o nĩguo ndeinaga. Nĩguo ndeina. Tũkainĩra gũkũ ũguo. Ũguo nĩguo tũkaina. Hena mũini wĩtagwo rĩrĩ. Magie. Magie. Yesu one kwende tũkamwendera gũkũ. Tũgakorwo na mũini wĩtagwo rĩrĩ. Tataisi akorwo. Tataisi Waibaki. Waibaki. Tukamenya kĩrĩa tũraimbĩra gũkũ. Tũgakorwo na aini nĩ ingĩ. Otagĩtĩte nginya ithuĩ content kĩrĩa tũkĩrĩa-inĩ tũkĩrĩ na rwĩmbo. Hena rwĩmbo kwanja rũrũ mwĩna ruo mwaki. Otagĩtwĩte ithuĩ nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ itetĩte. Ithuĩ ndũtwĩtĩte. Ngai nĩ ndakĩmwĩta. Rĩu nĩ ũndũ wa ũgwĩta nginya aya maratwĩrorera haha othe mete. Inyuothe mũratwĩrorera haha nĩ njũĩ nĩ mũnyendete na mwanenda nyĩmbo ciakwa. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno. Mamũgoka mũnyitĩrĩre na njĩra ĩrĩa mũkahota. Na niĩ nĩ ngamũkĩra kĩrĩa mũkahe na ngatho. Na niĩ nĩ ndiũĩ kĩrĩa ngamũhe tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgoka mũnyitĩrĩre mũno. No nĩ ngamũcokeria ngatho. O haha ndamwĩtĩra no ngamũcokeria ngatho. Rĩu ũbangĩte atĩa launching ya ũbangĩte atĩa after launching? Na ĩno no twĩre nginya nĩ launching ya kaigana. Wĩciendĩ? Kana ndĩrakũgĩa mũndũ. Ndĩraigire ũkiuga ndũrĩ mũndũ. Mũndũ eho. Aya, nĩ wagĩire mũndũ. Rĩu ndirĩ nĩ ngwĩhĩngĩca nĩ nyũmba. Mũndũ eho. Nĩ sawa. Nĩ nginya mũrathime harĩa rĩ. Ahorere o hau.
rĩu ngũkũrĩtie ũbangĩte atĩa rĩngĩ ũini-inĩ waku na weka launch ĩno nĩ ya rĩngĩ kũhũthĩria kũina kana no rĩngĩ no mbeca ũrenda ndĩrenda gwĩka kawĩra ga kũnyitagĩrĩra na hote nginya kũina nyĩmbo-inĩ rĩu ũini waku ũraũbangĩra hata mĩaka rĩngĩ ĩgũka kana kĩoneki gĩaku nĩkĩ kana nĩ ũgũtiganĩria kũina kana rĩngĩ mũndũ wĩ harĩa arenda kũina rĩ ũngĩmũtara atĩa ndĩrenda ũcokanĩrĩrie ciũria icio ciothe tondũ mathaa nĩ matũtegeretie mũno angĩkorwo handũ itangĩtiga nĩ kũina na mũndũ wĩ hau ũrenda kũina rĩ manĩine na no ndakaine arorete mbeca tondũ ndekuona umwĩra ndekuona mbeca we nĩ arore kĩheo gĩake kĩheo gĩaku nĩ kũina ina nginya rĩrĩa Ngai agakũrathima ta rĩu niĩ nyinĩte mĩaka ĩyo yothe ndakorwo ndona kĩndũ ũraigua gĩcine na ngari ũraigua ndĩ na ngari ndũĩ ndangĩigua warĩ na ngari aracabire ũguo no rĩu nĩ njũĩ mũrege na haha tũrĩ ona ndigũicia mwaka ũyũ nĩ ũgũthira etahete ngari ũguo maũndũ maku tũmaikaru ona gĩtonga gĩakwa nĩ kĩrateha wega koguo kwa Elgon Tower nĩ mũraikio kĩndũ gũkona tũkĩruta wĩra kũu rĩ ti atĩ nĩ kũndũ na nĩkĩo ndĩrona nĩ gĩkũrehire gũkũ no nakĩo kwarĩ kĩhanĩrĩrio gĩtũgeithie yes ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuongerera kana kwĩra mwĩroreri witũ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩhotithio nĩ Ngai rĩ no subscribe channel yakwa ĩtagwo Charles Gĩchina Official na no ĩkĩre TikTok yakwa nĩ follow no nĩ follow through Facebook channel yakwa na page ya Charles Gĩchina na ĩna Chagĩnji harĩa mũico kuo ndekũrigwo nĩ yes na nĩ thia right na maũndũ mothe ma Elgon Towers kuo nĩ kuona nĩ kĩndũ good nĩ ũndũ wa matha tũgũkinyia hau na ngacokia ngatho Mr. Chagĩnji kana Charles Gĩchina namba nĩ ũkũheana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ amba tũnengere namba nĩgetha njĩte gĩtonga gĩaku gĩkĩa Elgon Towers nakĩo gĩtũgeithie gĩkĩrĩ nĩ kĩmwĩkaga namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0742 193 503 0742 193 503 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũgĩikia kĩndũ ĩkuma Charles Gĩtonga na Gĩtonga nĩ yathũkĩra ũgwĩrire Gĩtonga nĩ mũthee baba na mweri ũmwe na kĩndũ na nuthu kuma twa mũhurũkie yes that's nice pole sana na mwĩroreri Ngai kwĩhoya ona wĩ hau na nĩ watwĩrorera ihinda rĩu rĩothe Ngai kwĩhoya Sunday no mweri 21 ndũkanatĩrĩre gũkũ Blue Spring igongona rĩa mũndũ kĩgenete Charles Gĩchina ũkũhoro hanini twaranĩrie na gĩtonga gĩaku ndagĩka ĩmwe nĩgetha ona andũ aya magĩkio thank you mũno thank you yes hello karibu sana asante sana huko ndio kwa Chuma Moto Media na kwa Kikuyu Star TV na kwa Kikuyu Extra TV na kwa Gavo TV na kwa nyitogeni utwira marĩtwa maku kwa marĩtwa gĩtagwo Joseph Muthana Joseph Muthana na tuona niwe twerwo niwe gĩtonga gĩa Charles Gĩchina nĩniĩ CEO wa Elgon Towers Construction Limited nĩgatũrutaga mawĩra matiganĩte ma gwaka na gũcora nyũmba na gũthiĩ site visit kwa advice client ũrĩa arenda gwaka rĩu nyũmba na gwĩka kĩndũ gĩtagwo general repairs and renovations nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno matiganĩte twakaga swimming pool twakaga kanitha twakaga nyũmba cia gũkomborithia twakaga residential homes maũndũ macio mothe nĩmakoragwo kũrĩa Elgon Towers Construction Limited na rĩu Gĩchina tũrutaga wĩra nake na so far tũkoretwo tũgĩthiĩ wega mũno na tũnjũkire last year na tũthiĩte wĩra mũnene mũno na kambuni itũ nĩrathiĩ ĩgĩkũraga no njuge Ngai amũrathime ona nĩaratũhe support nene mũno ũguo tũrakũra twĩ hamwe more to that tumĩte itũũra rĩmwe kũrĩa mwena wa Kathaka-inĩ ũguo no njuge no mũrata wakwa mũciĩ top of that tũrutaga wĩra nake kũrĩa kwa Elgon Towers Construction Limited Ruko kĩanjũrĩria mũthikĩrĩria mwĩroreri witũ kĩũria kũrĩa kwa Elgon Towers rĩ mũndũ angĩkorwo na rĩngĩ ta kĩana nĩ aremetwo nĩ gwaka rĩ nĩ mawĩkaga maũndũ ta macio ma gwakĩra mũndũ rĩngĩ agakamba ndae kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩtũmũ-advisaga kũrĩa egũthiĩ nĩgũkona financing agents makaria nao makaiguithania kana rĩngĩ tũkamũ-advice nginya tũkũmũbandi rĩngĩ twĩkaga bandi nokĩa twĩkaga nĩ rĩu nĩ maũndũ macio twĩkaga ma gwaka okorwo nĩ marĩhi tũrĩhagwo kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta
general contractors. Oko unywe wanyu ni kwihokeka mundu akwata ruwe bisi ni kumwihoka akamunengere pesa akamwira inywe thi muja kire ndotiro ruri nä twarä gucora rä nä twä kaga kä ndå gä tagwo pia approvals kwa county council drawings iria twacora citwaraga kå rä a gwa kanju cigatuä ka cia gwaka tondå citwaraga kå rä a kwa MCA kuma hau nä twä kaga kä ndå gä tagwo quotations kana bills of budgets rä nä kuonagia nyumba yako korwo nä ta thigibeti kå hå thä ra mirioni ithatå kana kå hå thä ra mirioni 2.5 rĩu tũgacoka tũkabanga kĩndũ gĩtagwo payment plan. Payment plan nĩ kũmaanisha wĩra ũcio ũrĩhagwo na stages ũrĩa ũragĩkĩrwo tũgagwakĩra nginya tũgatuĩka outpatient. Good one. Na nĩ njũĩ tondũ haha hena andũ aingĩ mũno mangĩenda gwakĩrwo na mangĩenda maũndũ ta macio, no hihi no ũheane namba ya kambuni kana ĩrĩa mũngĩkinyĩrwo nayo. Ithuĩ tũrĩ gũkũ mwena wa Nairobi, nĩ harĩa mwena wa Membe thĩinĩ wa Northern Bypass umĩte na Thika Road nĩ tũrathiĩ na Kahawa West along that way nyũmba ĩtagwo FDC Plaza first floor, na no ũngĩkĩra no gĩtwethe kũrĩa Facebook ĩtagwo Elgon Towers Construction Limited, TikTok Elgon Towers Construction Limited, Google Maps Elgon Towers Construction Limited, YouTube Elgon Towers Construction Limited. Namba itũ nĩ 0722-998-690 Wazi, thank you muno Elgon Towers, na nĩ wega mwĩroreri nĩ wakĩigua nĩ andũ nginya mena ofici, koguo nĩ kuga nĩ andũ makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki na nĩ andũ tangible, koguo hena harĩa ũngĩmaruta, na nĩ wega onawe hau agĩkorwo wĩna mwaka ũrenda gwaka nĩ wega ũka consider kambuni ta ĩno, kambuni ũngĩ touch ũramenya harĩa ĩrĩ na ĩna andũ nginya megũkũ limelight-inĩ andũ maroneka nĩgetha gwakiga na ũigĩrĩrĩki nginya ũgĩakĩrwo. Tũgũkinya hau na ndigwĩciria tũgũthiĩ na mbere na ũndũ ũngĩ, no gũcokia ngatho nĩ ũguo watwĩrorera na ngakena mũno nĩ gũtwĩrorera na ngagĩkũhoya angĩkorwo warĩkia kwĩrorera ndũ subscribe-ĩte ngakũhoya subscribe haha, tondũ ũguo nĩguo ũngĩtũnyitĩrĩra naguo. Ngai akũrathime nginya mũthenya ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatua handũ-inĩ ha Chuma Moto Media, na tuma na DPP, tuma gwa Kikuyu Star, na tuma na Gatho TV, na tuma na Kikuyu Extra News. Ngai amũrathime mũno.